ira magogo mokedi haha ira magogo mokedi haha ira magogo moke madehere nyama wewe reke ngunyitio geni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njita kimiti wa Gitau umuthi nderi muthe thiini wa county ya Kirinyaga guku njukite muci ugwitwo Meft ni njondo ingi manariguo kana wanahituka ugoko gakunda karia kega ugakunda kayogati kega hihi nuri weyuria atiriri muci uyu karia gaka gathako na kayogati gakari gathondekagwo atia ni uri waingira hau ukeyuria atiriri ng'ombe iria cikoragwo muci uyu hihi ciriaga ki nikio tukite tunyitanire hamwe na Ann Mwangi niwe murugamiri munene wa muci uyu atutaririe uhoro wigie iria riri yogati ino ona ningi ng'ombe icio cigiko cihana atia hati undu tanganja tuko twi nawe o nginya cihande wega thaa cia gutigana na tota mutugo tutietinda ha chai na karara reke tuingire kuo tumenye ndeto ria kihana riu haha ni ira magogo mokendi haha ira magogo moke madehere nyama twaririe mamu uyu ha jambo nona muthe ndagukora nginya mugunda-ini kwega muno jambo ni kwega fiu ni na ni ndi mwega fiu ni ndiroka ngimera njirwo magogo moke madehere nyama kimiti wa Gitau nirio ritwa riakwa nawe hihi magwitaga atia majitaga ni Mwangi tutaririe muci ugwitwo Mevedi ni njui ni muci mwega na ni njui ni mawira maingi maria mugiko mukiruta no nyende kumenya muci uyu umite ha kihumo kia muci uyu ni ha Meved na njira nguhi ni mugunda wa witaino no horo wa rithi wa ng'ombe niguo na wambiriirie mwaka wa 2008 na twambiriirie as not a well planned. Did you go if I was to start it today? To get start your ogo twambiriirie twina my husband told by that time tutiari na planning nyingi cioria tukuhuthira as a dairy farm. Yes. No twambiriirie mahinda maria kwari no horo wa post election violence na riria twokire guku tugikora tutire na activity ya gwika na twina shortage ya iria and the whole community gutiakoragwo iria. So in the process ya kugeria gwiciria uria tungika ni twanotire tondu we have seen deficit yake ya iria tugiciria no tungiiga ng'ombe ri no tu manage gwika ati gukorwo na iria ritu ria kunywa na nginya tukihe neiba kana twenderie neiba mahinda maria twokire na tugiciria uhoro wa kuiga ng'ombe ni kwari na maundu ma kwiro ni andu ng'ombe guku mwaiga ni ikuragwo ni kuri sese fly riwa ria rikoragwo guku ni kuri mosquito muri rutagira ng'ombe irio ku so ona tukiambiririo na ithuĩ tukiambiria kugia na nganja kana we are doing the right thing no uria twathire tugithiaga na mbere uria twekire ni kwambiriria na kiria twakorire andu maigaga guku so ni twambiririe uguo na uria twekire ni twambiririe na kiria twakorire andu maigite guku tondu thie ni kugura twagurite mugunda guku kindu miaka ta kenda previously twagurite 2000 so twambiririe na kiria twakorire maigaga na maigaga ng'ombe ici cia murau cia kugucia murau koguo maigaga ng'ombe iria metaga mitikai kana angi magita zebu niguo ni ndaci uria urenda guciita riu ng'ombe ri kaguku haha koguo iyo nio twambire tukiiga na twikaranga nayo ng'ombe iyo tugikata tugi cross breed na hybrid tukimiciarithania na ici cia hybrid then nio twonire na no hokio kaundu tondu iria ya zebu yaumaga rita imwe no iria twaciarithanirie ni yakinyagia rita 5 wa mbere tutire thitima gutiari thitima koguo ndongirehe fridge koguo tutire nginya na thitima cia nyumba twari na nyumba no riu thina wari twakama iria riri rita 5 kiroko na nitwongerera ringi uria twari tukimihaga irio wega ni ongerera ningi 2 ciakinya 7 ukuritwara kuna ndonyua riothe so tugiciria tungikira thitima no tondu gutiari na line ya Kenya Power tugikira solar twekira solar ri uria twekirire solar agiturehera ka fridge ka solar koguo tukimanage kuiga twakama tukaigirwo to no twaruta kaira na Nairobi tukaigirwo ria Monday Tuesday Wednesday kana Saturday ri tugoka tukarigira twona mundu agoka njire no katikati ya wiki agatukira na tuikurukire nario no uria twathire tukinotice ona ithu tutingire nina tukiambiria kwenderia neighbors to neighbors nao ni mambiria gukauta ati twaigire murakama no utwenderie rita ya mwana ya iria sawa tukiambiria kwendia na gugikinya mwaka wa 2008 mweri wa 7
tukireha ng'ombe ithathatũ rĩu icio ithathatũ nĩcio icokete igaciarana tukagĩa na ng'ombe cia gũtũigana. Urutaga irio cia ng'ombe tondu ngwĩciria ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ challenge ĩrĩa nene harĩ arĩmi a ng'ombe. Ũkĩiga ng'ombe ũmenyage ng'ombe ndũkamĩkĩra irio kabakũri kana gathani na ndũkahagĩra gĩtheri na thuburia ũmĩnengere. Koguo no nginya ũkorwo na space ya kũiga irio kũhe ng'ombe. No nginya ũkorwo na kũrĩa ũkũrĩma irio kana kũrĩa ũkũgũra irio. So tũhũthagĩra irio mĩthemba kadhaa. Wa mbere nĩ tũrĩ nyeki ĩmwe yacio nĩ ĩno ũrona haha ĩtagwo bracharia. Ĩno nĩ ithuĩ tũhandĩte twĩna kĩndũ ta ĩka ta 10 cia bracharia. Na icio nĩ tũhũthagĩra cia kũhe ng'ombe na tũtemaga tũgĩciheaga direct. No o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩthiaga na mbere nĩ tũreciria kwambĩrĩria kũmĩoha tũmĩkĩre bales. Nĩ tũrĩ nyeki ĩrĩa tũgũraga ya Rhodes hay. Ĩyo currently tũragũra kuma na gũkũ Laikipia. Then nĩ tũrĩ silage. Silage itũ ĩkoragwo ĩrĩ 100% maize silage. Kĩndũ kĩega kiumaga na quality ya kĩrĩa ng'ombe ĩrĩire. Iria rĩega riumire na kĩrĩa ng'ombe ĩrĩire. Ũngĩtua kũhe ng'ombe thara rĩ, nĩgetha meet quality ya irio iria ũngĩenda ng'ombe yaku nĩgetha ĩkũhe iria rĩega rĩ, ũkũnidi gũkorwo wĩkĩte maũndũ maingĩ mũno tondũ thara what it carries most nĩ maĩ. Minimum protein level ya ũgwĩcia nĩ kĩndũ 14% or 11%. Ĩyo nĩ very low. Koguo ũkĩhe ng'ombe yaku thara kĩndũ kĩrĩa ũmĩheaga rĩ no maĩ ũramĩihũrĩria. Dry matter nĩ very low thara-inĩ. Kũhe ng'ombe mĩramba nĩ ta kũmĩhe ndiramu ya maĩ ũgacoka ũkamĩhe marigi ĩrĩa. Ithuĩ tũtiũĩ na mboga cabbage tondũ gũkũ gũtikũraga mboga. Tũũĩ na ũhoro wa nyanya marigũ no mboga ti mũno icio ciumaga na gũkũ rũgongo mwena wa Nyĩrĩ, but still onacio ti irio cia ng'ombe. Dry matter yacio, nutritional value yacio nĩ very low. Koguo ndũngĩrira nayo. No nginya rĩrĩa ũrahe ng'ombe irio kamenya ũracihe what is the nutritional value. So ithuĩ nĩ tũkoragwo na bracharia, nĩ tũkoragwo na Rhodes hay, nĩ tũkoragwo na maize silage, nĩ tũkũragia njahĩ cia kũhe ng'ombe no tũcigethaga iria at flowering stage. Tugetereirie mbegũ, nĩ tũrĩ mĩrĩo ĩrĩa tũrutaga ta mĩrĩo yenyewe the vine. Na nĩ tũrĩ ngwaci tũcienjaga tũgaciĩtinangia tũkomithia tũgathĩa igatuĩka mũtu ũkaheo ng'ombe tondũ no ithuĩ twĩthondekagĩra dairy meal. Na dairy meal itũ tũgũraga all the ingredients needed. Nĩ tũrĩ formulation ya itũ ĩrĩa tũ-calculated to about 18%. Twa mix tukahe ng'ombe. Gwakinya nĩ macumbĩ rĩ, ta tũtarĩrie ng'ombe ciaku ihũthagĩra cumbĩ ũrĩkũ? Ndigũkwĩra atĩ kũrĩ kambuni na nĩyo tũyagĩra cumbĩ. Tũ-evaluataga macumbĩ o kambuni tũkona cumbĩ ũyũ nĩ better na gĩkĩ, cumbĩ ũyũ nĩ mwega na gĩkĩ, ũyũ nĩ mwega na gĩkĩ. Koguo twoyaga cumbĩ kũringana atĩ akorwo ndĩrenda cumbĩ wa tũcaũ rĩ, nĩ kambuni ĩrĩkũ tũrona ĩna cumbĩ mwega wa tũcaũ. Akorwo tũrenda cumbĩ wa ng'ombe iria irakamwo rĩ, nĩ kambuni ĩrĩkũ tũrona twarora ingredients ciao na ũrĩa cumbĩ wao ũhana tũkaigua twĩ comfortable naguo. So tũtioyaga cumbĩ o rehe cumbĩ. No, na tondũ ng'ombe citũ iheagwo cumbĩ 24/7. Ũkora ona wathiĩ kiugũ nĩ ũgũkora ũitĩtwo kũu ng'ombe ĩrĩaga cumbĩ kũringana ũrĩa ũrenda na tũcoka tũkamwĩkĩrĩra kũrĩa tũthondekagĩra concentrates. Armyworm nĩ ciatũthumbũra na ciatũthumbũra na gĩkĩ mbembe nĩyo main source ya irio citũ cia ng'ombe na nĩ ciatakwo nĩ igunyũ icio. Igunyũ icio ciatũthumbũrire such that twahũrire ndawa nginya ũkona the cost of production ya fodder has gone very high na ciatakaga mbembe. Koguo kona ũhũrire na ndawa ĩno ciaga gũkua wagĩre ĩngĩ ciaga gũkua wagĩre. By the time ikinyĩte gũkũra rĩ you have spent a lot of money. No twagethire still but the produce was not ndiarĩ njega ũrĩa tũngĩakoretwo mbere ĩyo. Ta tũtarĩrie wĩra ũyũ nĩ ũbataraga andũ aingĩ mũno a kũruta wĩra. Tũrĩ aruti a wĩra group igĩrĩ. Tũrĩ aruti a wĩra group ĩrĩa twĩtaga permanent rĩu arĩa marĩ on a monthly basis na kũrĩ arĩa mokaga o mũthenya. Ta rĩu last week tũkĩgetha silage rĩ ndĩrakoragwo na anake na irĩtu othe matukanĩte na atumia to the tune ya 80 o mũthenya thukũ 7. Ndingiuga nĩ tũkoragwo na issue mũno na aruti a wĩra. However, ndingĩrigana nĩ kuuga atĩ hingo ciothe ũkĩruta wĩra na andũ mũndũ nĩ mũndũ tondũ no nginya ũkorwo hau mũsupervise. Method ĩrĩ department ithatũ na o group harĩ department icio ithatũ nĩ yũĩ wĩra wayo. Gũkũ tũrĩ ũmũthĩ nĩ kwa general agriculture nĩ andũ arĩa maproducaga irio cia ng'ombe arĩa mamenyagĩrĩra nyeki ĩno kana mbembe irio tũkugaga cia ng'ombe matie mamenya ng'ombe iria irĩaga iheagwo atĩa ona matikũnidi kũmenya. Aca wĩra wao nĩ kũ produce makĩmenya irio tũra produce cia ng'ombe. Wĩra wao kinyaga harĩa mekĩrĩra ng'ombe irio na wala mekwa ng'ombe rĩ matiũĩ kũrĩa irio ciumaga ona matiũĩ ihandagwo atĩa ona matiũĩ mĩgũnda kũrĩa ĩrĩ. Ũrĩa moĩ nĩ atĩrĩrĩ thaa 10 no nginya ciĩkĩrĩrwo irio cia ũtukũ, thaa 9 no nginya ciĩkĩrĩrwo irio, thinacara no nginya ciĩkĩrĩrwo irio. Kũrĩa irio ciumire matiendaga kũmenya. Ũrĩa moĩ nĩ atĩ nĩ harĩ korwo na irio wĩra itũ nĩ gũthondeka tondũ nĩo matukanagia tondũ nĩo moĩ ng'ombe nĩ ĩrĩaga kĩna mauma hau magakama. Koguo makorwo magĩteng'erania na andũ a production ya irio
nigetha mareherwo quality food nigetha makame iria rĩa kũigana and quality milk. Marĩkia gũkama rĩ, nao kũrĩa iria rĩgũthiĩ kwendio ũcio ti thĩna wao. Sales department yanengerwo iria nao mamenye kũrĩa iria rĩrĩ gũthiĩ, ũrĩa rĩgwĩko, kũrĩa rĩgũtuo yogurt, kũrĩa rĩgũtuo maciarara, kũrĩa rĩkwendio rĩ fresh, na ũrĩa ũkamĩrĩrio na ndarenda kũmenya rĩendagio kũ. Sales department yendirio na ũhoro ũcio. Nao sales department nĩ kũrĩ watho wa thirikari warutirwo 2017 ndũngĩenderia mũndũ iria rĩtarĩ pasteurized. Koguo no nginya iria rĩthiĩ process. Koguo harĩ department ĩkoragwo ĩrĩ on that ĩrĩa ndiraga na ũhoro wa kũ process iria. Koguo nĩ tũrĩ plant ya kũ process iria nigetha rĩkiuma rĩrathiĩ kwendio rĩ completely atĩ nĩ rĩmitĩte standards cia thirikari cia Kenya Dairy Board.